na nĩ mũkũnjĩra kana nĩ njugĩte ũru. Kaũndũ gothe kegiĩ mũikari wa Kiambu karahutania nake na thirikari. Niĩ ndĩ gavana, mwathurire nĩgetha njũkage gũkũ tũgathombocana, tũkanyitana, tũkahutania ciande, tũkorania maũndũ, tũgatiga nĩ tuona anja twĩ hamwe. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda wabici, ndirĩũkaga hĩndĩ ciothe. Nĩ hĩtĩtie? Kana nĩ fomu ya basarĩ ĩrarehwo, kana nĩ tũcui, kana nĩ mbembe, fertilizer na indo iria ingĩ, ngoka ngona na maitho atĩ mũtumia wa gũkũ ara mũraini hatarĩ mũndũ ũramũgiria, atekũrio nĩ wao kana tiguo, atekũrio kana ũcio ũrathiĩ kuoya mũbuko ũcio wa fertilizer kana mbembe kana athiĩ kũhanda kũ. Bora nĩ mũndũ wa Kiambu, kana tiguo andũ aitũ? Tene nĩ mũĩ ici basarĩ ũrĩa ciratũraga. Ici basarĩ cirarĩ cia kũheanwo na kĩmenyano, cirarĩ cia kũheanwo atĩ nũ wa mbarĩ yaũ arĩa mathurĩtwo, githĩ tiguo? Cirarĩ cia kũheanwo nĩ kairĩtu karĩkũ kanyorokete wega mũgono magũrũ kangĩhota gũthekia mũmbunge na njĩra njega, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni rĩu mwana mwaikaranga ũkaigua ĩhĩ nĩ mwacaria basarĩ, mũrokire rũcinĩ tene mũtinona, ũgacoka ũkaigua atĩ heha ũtiragĩtũraga ũguo. Rĩu nĩ tũragarũrire. Rĩu gacui waigua akĩyata ũguo areyata ta mũndũ ũramenya ena gavana mwega nake atungatĩre andũ ake wega. Tondũ wa rĩrĩ tũroigire fomu ĩno mũrona mũraneo ya basarĩ yaku wĩ mũciari wa gũkũ Kiambu, wĩna ciana ithano mũciĩ gwaku, thirikari ĩna mbeca cia gũkũhe. Rĩu thirikari ĩno ya tũraheana basarĩ mweri wa kerĩ, mweri wa kana, mweri wa gatandatũ, wa kanana na Disemba. Mau nĩ maita matano mwaka ũmwe. Basarĩ ici tũraheana mwagĩrwo mũthĩ gũtirĩ mũndũ kũheo basarĩ, na tũtirĩheanaga basarĩ oro narĩ ndĩ gavana ya mwana ũmwe ũguo ĩnyihire 5,000 nĩgetha mwana wothe akaheo mbeca cia kũigana. Cia iria cia 1,000 na 2,000, 2,000, 3,000 nĩ tũraninire. Mwana wa ndigwa, mwana wa single mother, mwana wa single father, mwamuona ũguo nĩ ũyũ mũkera mheshimiwa Hezron ũyũ na nĩ mũigua akĩmwĩra haha he twana twĩrĩ ndoire harĩa ngiuga nĩ tũgũthomithia. Githĩ mũtĩigua atũhete mbeca cigana? 60,000 na cigana na 2. Mwana wa single mother, mwana wa single father, mwamuonia acio othe ndĩroigire wa boarding gũtirĩ cira, ndĩrĩheaga 10,000 agĩthiĩ boarding, ndagacoke gũka gũcaria mbeca akĩrĩha fare atĩ egũkĩte tondũ nĩ aingatwo. Ndĩroria mwana wa ndigwa mwamuonia nĩ woyũ ũcio agĩthiĩ form 1 ndĩrahe scholarship agathoma nginya university atekũrio kĩũria nĩ mũndũ. Cukuru ici cihagithĩ mũtirakĩona irathi, nĩ twaka irathi njega ici nĩ iramũkenia. Rĩu tahũra mbica ũguo ũrona twakĩte haha, wĩra wa gwaka irathi ici ũrona twakĩte haha cia natharĩ, ũcio nĩ harĩ watho wa Kenya. Mũrathurire mwaka wa 2022 mweri wa kanana ndĩ gavana, nũmĩrĩire magavana mangĩ 3 marathanire mbere yakwa, marathanire gĩtĩ gĩkĩ muhete mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio. Thukuru 524 ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũmwe ta kĩara gĩkĩ gĩakwa ũrarĩ mwake tou. Thaa ici tũraria na inyuĩ njakĩte mathukuru ta maya 239 kaunti ng'ima ya kaunti ya Kiambu. Ũguo mũrona twakĩte na tũgekĩra maũndũ mothe. Harĩa hena irathi 2 gĩa twana twa gũtonya getagwo PP1, twana twa kuma tũthiĩ 1 getagwo PP2. Harĩa he wabici ya mwarimu, mĩcuha ĩ hau ya twana, kĩoro hena tũirĩtu ngũrani kĩ hau. Mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩa rahĩtũkire ona mwatonya haha mũkĩinũka nĩ mũkuona ndĩratangatha na ndĩragũrĩra ciana ciothe cia kaunti ya Kiambu mabuku ma gũthoma mwaka mũgima. Rĩu koguo mabuku ma ciana citũ megũkũ thĩiniĩ, we wĩ mũciari ndũragũra na ndĩrongerera. Magĩũka mau mangĩ marĩũkaga mabuku na tũramu twa kwandĩka. Rĩu ndũkoragie mwana ndagakũragie karamu harĩa karĩ. Moka gũkũ nĩ gũthoma mwana wa gũkũ gwitũ kĩhingo, na arĩa maikaraga mũrĩmo ũrĩa wa kũrĩa ACK kũrĩa kwĩna manyũmba mathaka, na arĩa maikaraga kũrĩa mena ĩrĩa kũrĩa andũ mena mbeca, moka
toni morona kirathi giki uria twaka kiega moka guthoma othe makinya guku wa single mother wa mutumia uria wendagia thambutha haria stage na karethe koria we muthuri uria wendagia makara na ikanga macemania guku ciana icio ni kindu giki ngiuga mwana wothe haha ingira ndakana na huragira aria angi nguo micii aingira guku mwana ucio na aria macemania o muthenya thiko inya gikombe giocuru wa vitamin kana bakuri gutari guthutukania guku thiini tukiuga mwana ndakorio kana ithe ni ari ng'ombe kana ndari muthenya wa ramithi haria bagiti ya iria mwana ndakanorio kana nyina aikaraga slamu kana aikaraga nyumba kaivati ga 10 kwa 10 ndakanorio kana ni ari nguku thiko inya mwana wothe guku itumbi ria gutherukio ni turathie wega ndiraiga twana riu tugeme na tuthakare riu tukerikia ukinya mweri wa kana ni mukuona ule ciana cigukorwo cihuana turaimira uguo handu twana tukorio ni twa academy iriku na nie ngamera tiga academy iria muratwaraga ciana cia itonga riu ni Kiambu niguo kuhiana ithu tutirathie wega andu aitu eni riu koguo ithuĩ wĩra ũcio tukuruta na ndivangite mweri wa keri ndirambĩrĩria mathukuru mangi 62 koguo mweri wa gatandatu ngakorwo njakite mathukuru 309 tuthie wĩra ũngĩ twi hamwe andu aitu eni uguo niguo turathondeka kaunti ino itu ya Kiambu ni twahoyo haha ni mweshimiwa witu aiga uhoro wa tuvaravara na ni mademo ira ni ndetekira ni turutite wira tugathondeka kuria no ni tutigitie githe twega gukiaria uhoro wa ma tondu gaka karuko gutiga kunyuo ni mundu wa Kiambu gaka githe tiguo andu aitu tutu riu ni tutigare tuvara twa muthemba uyu tugutigwo kuria Masai Mara githe tiguo kuria uko kwina njue tukirikania miaka eno 5 ni tugukorwo ni mugukorwo mwahura mbica kwa wega na muone murutire witu wa wira nie ni muwe ndamwirire haria Ngai andutite na akanginyia haha mundehete wendo wanyu mutheri tu wa tuhu no ngandake muhakaga na mbia ni gukire family cia mbari ya una umuiguite ndakiumite tumwaheire ritwa mwaheire wira ni ritwa kuneneha gukire itonga ciokire guku kunjaririria ni gwiko ni muiguite kwi mundu ngi wana thurwo gwitu ati wagiukire guku ukerwo ati ni mbari aria mathura kunyenda tu ni ndi mwana wa single mother ni mwene ndimwiraga na ngamwira ndeirigitha family ya single mother ucio na muthe ti ati ari muru no uri andu magithia magikaniria moko muthe athie kwa bahati njuru agikua tugetigwo na maitu o riri nake maitu aturera Ngai akihe hinya uguo na meciria maguthie guthukuma maitu ari wa murimu wa cukari Ngai akimuhurukia riu nie nani wa matangi witigirwo ithe na nyina wa ciana ici ingi ciothe tu witu wanagia ta thenge thina twamwandu itu no Ngai nake agatutwarithia uguo ati riu uyu mundu wa kuhoya kura ya mbere na SMS kana tiguo ndekire ni kwaga ona kimuhuko ingi murehere ngaikara kuria bedroom ngagambia ka message chwa gagoka gagikinya uguo nake Ngai akaihuria wendo wakona ukaiga uyu wa SMS niwe turenda mukindua senator nita miaka 5 riu mwana ucio wathire cukuru hai atari kiratu ri ni woyo we haha governor githe Ngai ndakirwa magegania riu nie nani ndoigire muhe wira uyu ngumutungatira ndimurutire wira mwaka wa 2025 26 na 27 tugikinyia riu hau tutigitie tucoke tumukore haha ni mwerwo ni gacui guku kaunti ino ya Kiambu mathivitari njakite mathivitari andu matareciria ni megwakwo njakite mathivitari ma level 4 maya manene matandatu ngokeria ngacoka ngaka thivitari wa level 3 ngaka thivitari umwe mathivitari 26 ni muturathondeka kwambatiria toyo witu twerwo haha ni gacui twawambatirie ukorwo wina nginya maternity na maundu maria mangi mega twikire theater ati mundu wa kugonyoka kuguru mundu wa joint ni kuona handu hau kaguthondekwo kwambatiria mathivitari 28 dawa tukajia kurehe dawa twarehe riu kabeta mikora to turarehaga dawa mikora na wega uko tuku ikaiga tukari kuria ati ni tuumba ni tu pro box to ku andu na ne dawa moka kuia acio riu ni tumurikite ni ndirekerire mutandao mwega witagwo Hospital Information Management System twarehe dawa
cikaingĩrio hau ndĩ wabici nĩ ndĩrona nyina